Riboti ya kamĩtĩ ya BBI yugĩte atĩ bũrũri wagagagio o thutha wa gĩthurano nĩ ũndũ wa komishoni ĩrĩa ĩkĩrũgamagĩrĩra kũnyita itemi harĩ gũkĩharagania na mũthia-inĩ ĩkanĩrĩra moimĩrĩra matetĩkĩragwo makĩria nĩ mwena ũrĩa wahotwo. Kũrigita thĩna ũyũ, kamĩtĩ ĩno yendekithĩtie IEBC bunjwo, yũmbwo werũ na ĩgathĩkĩrwo mawatho na mĩtaratara mĩerũ ya ũruti wa wĩra. BBI ĩrendekithia komishona mathuragwo nĩ ciama cia ũteti, aruti wĩra othe a IEBC mandĩkagwo na kandarathi ya mĩaka 3 ĩrĩa ĩngĩerũhio o rita rĩmwe, mũrũgamĩrĩri mũnene wa IEBC akorwo arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni, wĩra ũyũ ũtige gũkorwo arĩ wa mawakiri marĩ oike, na arũgamĩrĩri a ceceni cia gũikĩria kura mathuragwo nĩ ciama na matigetĩkĩrio kũrũgamĩrĩra makĩria ma gĩthurano kĩmwe. We came in office in 2017 January. Our term of office ends in January 2023. So as far as I'm concerned, our contract is on, and I'm not really worried about that. Mendekithia mangĩ marĩa matuthũrĩte ndereti ya mwanya nĩ kwambĩrĩrio kwa ofici ya mwandĩki wa rũgano rwa bũrũri wa Kenya. Rĩciria rĩrĩ rĩgĩtindĩkwo nĩ gĩcunjĩ kĩa andũ arĩa makoragwo metĩkĩtie atĩ rũgano rwa wĩyathi rũkoragwo rũihũire maheni, na arĩa makoragwo mandĩkĩtwo atĩ nĩo matongoririe mbara ya wĩyathi makĩrwo ona njiarwa ciao matũire mahũnĩtio nĩ ngumo yene, arĩa marĩ mũtitũ makĩrika mũtondo-inĩ wokĩa na matirĩ mona kĩrĩa gĩatũmire marũe na mũthũngũ. Kamĩtĩ ĩno no yendekithĩtie Akenya mahĩmbĩrie na makũngũĩre ũndũire wao, no ti ũkabira ũrĩa ũkoragwo wahũranĩtie bũrũri wa Kenya. Gũkĩrĩ ũguo, BBI yendekithĩtie atĩ o tarĩki 26 mweri wa Dithemba ũkoragwo ũrĩ mũthenya wa mũndũ kwĩhumba na njĩra ya gũtũgĩria na gũkũngũĩra ũndũire wa kũrĩa oimĩte. Tujivunie Ukenya wetu, tujivunie utamaduni wetu, tujivunie lugha zetu, lakini tuzisitumie kwa njia ya kuweka chuki na mgawanyiko kati ya wananchi wetu. Thutha wa kumbũka atĩ Akenya makungagio wara, mĩbango na matua ma thirikari makĩhĩtũka, moria ciũria makerwo atĩ kwarĩ na mĩcemanio ya kũngania mawoni makĩrega gwĩkinyia, BBI yendekithĩtie gũthondekwo kwa ofici ya mũthũrimi wa mĩhang'o ya kũngania mawoni. Ofici ĩno ĩrĩkoragwo na wĩra wa gũthũrima kana ũngania wa mawoni nĩ ũhingĩtie ikĩro cia watho. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.